Ya Inoro TV. Imagine haiwezi live in 50 different movements. Makofi to both babies and Molfix. Renewed Molfix. Ultimate quality. Karibu sana mwiroreri witu na hwaini wa muthenya umuthi ni turakena tugakunyita ugeni na ni tukwiraga ithuĩ nitwendaga gwikenera tondu mirimu ti mihuthu, so ndungitinda ukidiscuss mirimu na hatiri handu ura smile kana ugatheka, na tutithekaga ati tondu nituramenya maundu ti maritu, no riu mothe wa makua na mugongo arafu mundu ni endaga kumakua na mugoto arito hoyeka atia ugatuika ukamatiga na thi. Geithĩka ndagĩtarĩ. Nĩ kwega. Ũhoro wa hwaĩ-inĩ? Ndiĩ na ũru. Ĩĩ, ũmũthĩ smile ĩrĩa wekĩra gũthoma kũrĩa tũgũthoma. By the way, we'll be celebrating 10 years October. Na yatigaria thikũ. But this seriously we need tiga ũrĩa tũtinagia keki rĩu nĩtwatinia keki enough. Ũgoka twĩke no ririkana behind the scenes ĩrĩa twekĩte hetha twakinya 5 years nĩtwekire behind the scenes. Rĩu ũgoka tuikare haha gutiri undu tugeka 31st of December no gutheka gutheka kana that 27th of October rĩrĩa twathire rĩera-inĩ rĩa mbere tutinde haha tugitheka twire mwĩrore na ithuĩ ũmũthĩ tũheo obu tutinde tugitheka tũgũthomithia hĩndĩ ciothe and tũrore back the ups and downs kũrĩa twanagera matawa makahora thauti nĩ ũrire tũgacokera kuma kĩambĩrĩria, yani oh my God guy. That's right. I know. So karibu daktari. Tũrore ũhoro wa chronic constipation na nyambe admit atiriri until he tarige nigetha uge tuthome horo wa chronic constipation ndire ndecire ni kuri chronic constipation. Constipation ni njũĩ ndĩ wa mbui no mwiroreri tutimutuagira to tarige ni hinda rĩa kĩrĩa mbere arahingũrĩra kana kũigua, but I didn't know ni kuri chronic constipation. Chronic ni kuga atĩrĩ ni kĩndũ gĩikarangĩte, okay? Na constipation ni kũũmĩrwo nĩ kĩoro. So chronic ni kuga atĩrĩ nĩ mũndũ uturaga na ũhoro ũcio wa kũũmĩrwo nĩ kĩoro, okay? Na to kũũmĩrwo nĩ kĩoro he maũndũ ta matandatũ ũguo ũngĩrora. Wa mbere, mũndũ ũcio nĩ aromĩrwo nĩ kĩoro. Wa kerĩ, nĩ araikara ategũthiĩ kĩoro. Gũikara nĩ kuga atĩa? Gũikara ategũthiĩ kĩoro? Watwĩrire atĩ at least angĩkorwo mũndũ nĩ ararerwo kawaida no watwĩrĩte tene at least 24 within 24 hours mũndũ nĩ abatiĩ gũkorwo agĩthiĩ kahinda kanene. Ũcio ti niĩ, niĩ ndimwĩrĩte ũguo, niĩ ndimwĩrĩte ũguo tiga kũnjigĩrĩra. At least per 24 hours kana per day mũndũ nĩ abatiĩ gũthiĩ kahinda. One, ndakũria atĩrĩrĩ, andũ matihanaine. Okay. Nĩkĩo waigua ndauga harĩa atĩrĩ mũndũ nĩ ararĩa mũndũ ũthiaga maita matatũ maita mana o mũthenya, and that is normal. He mũndũ ũninaga nginya wiki igĩrĩ ategũthiĩ na ndarĩ na mũrimũ, ndarĩ na mũrimũ. All right? Koguo andũ nĩmekĩte atĩa? Nĩmatiganĩte. But generally nĩ tugaga atĩrĩrĩ mũndũ ũcio nĩ ekwenda within wiki ĩmwe akorwo athiĩte ta maita matatũ. Within kĩ? Wiki ĩmwe maita maigana? 1 week 3 times. 3 times maita matatũ. Na nĩ ararĩa wega? Nĩ ararĩa wega gũtirĩ kĩndũ atararĩa. 3 meals per day. 3 meals per day. But on average no nginya tuge atĩrĩrĩ ũngĩkorwo nĩ ũhĩtũkĩte atĩ ndũrathiĩ ta maita matatũ in a week. Wa kerĩ nĩ ũromĩrwo nĩ kĩoro. Right? Wa gatatũ nĩ ũrageria gũthiĩ kĩoro rĩu ũkona tarĩ kwĩgũmĩra ũregũmĩra na kĩoro gĩtirauma. Wa kana rĩmwe nĩ ũiguaga ta wĩna kĩoro no wathiĩ kĩoro kĩ hatirĩ kĩoro. Right? Na wa gatano nĩ ũkuona atĩ nĩ ũrathiĩ kĩoro kĩnini. Ũngĩkorwo na maũndũ macio ndagweta matano wĩna ta maũndũ merĩ ũguo ĩ, we wĩna chronic constipation. Atĩ ũkĩuga kĩoro kĩirũ? Kĩoro atĩ nĩ kĩnini. Alright? Nĩ kĩoro kĩnini nĩ ũregũmĩra ũkageria kuma gĩkaga kuma, nĩ ũraigua ta gũthiĩ kĩoro no wathiĩ kĩoro hatirĩ, nĩ ũraikara atĩ ndũrathiĩ maita matatũ at least wiki na kĩoro nĩ kĩroma. Ũngĩona wĩna ta maũndũ merĩ ũguo harĩ macio matano ndagweta nĩ kuga wĩna kĩ? Wĩna chronic constipation. Ndũrauga chronic constipation nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ kĩoro nĩ gĩcenjagia na andũ matihanaine. One, we kũngĩkorwo nĩ thiaga kĩoro o mũthenya ĩ, ũngĩthiĩ ta rĩu ũthiĩ Marsabit, ona Marsabit gũtirĩ ũrugarĩ mũno, Marsabit kũhana ta Naikuru. Marsabit nĩ karĩma igũrũ. Nĩ karĩma igũrũ, koguo ĩ hatirĩ riũa rĩa desert ĩyo. No waikũrũka Marsabit wathiĩ handũ hetagwo Turbi. Turbi he riũa mũno. Rĩu ũngiuma Nairobi ũthiĩ Turbi ĩ, nĩ ũkuona atĩrĩrĩ, kũngĩkorwo ũthiaga kĩoro o mũthenya, nĩ ũgũikara ũtegũthiĩ. Nĩkĩ? Ĩ riũa rĩu na kũũma na mara maku nĩ ma mwĩrĩ maĩ nĩ manyihanyiha. Alright? Oh, riũa nĩ rĩtũmaga Na mũndũ omĩrwo nĩ riũa nĩ rĩingĩ mũno, nĩ ũgũthithina, nĩ ũra lose maĩ, na of course ndũrakĩnyua maĩ macio, na maĩ kũu mationekanaga ũrĩa monekanaga kũngĩ. Nairobi. Alright? Koguo tũmaũndũ ta tũu nĩ tũgũtũma wĩke atĩa? Ũmĩrwo nĩ kĩoro. Okay? Ũngiuma gũkũ ĩ ũthiĩ na harĩa Parklands, ũthiĩ tũhoteri tũu twa hĩndĩ ũrĩe irio icio cia hĩndĩ ĩ, nĩ ũgũthiĩ kĩoro ta maita 10 o mũthenya. Alright? Nĩkĩ? Tondũ mwĩrĩ waku ndũmenyerete irio icio ciao. Okay? Ma spices mau na biribiri icio ndwĩkĩte atĩa? Ndũmenyerete. Rĩu ona nĩ ũkũharwo. Okay? Kũndũ na ũcio ũthire Turbi na ũyũ wathiĩ Parklands nĩ matiganĩte, no nĩ mũndũ ũmwe, kana Wambui wĩ e Turbi na Wambui e Parklands, ũhoro ũcio nĩ ũkĩte nĩ ũtiganĩte. No rĩrĩ, nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, ti ũhoro wa gũka ũthiĩte, ti tondũ nĩ wathiĩ Turbi nĩkĩo womĩrwo nĩ kĩoro, nĩ ũhoro ũikarangĩte, kana wĩ Turbi, kana wĩ Nairobi, kana wĩ Mombatha, o kũrĩa ũrĩ, ũkona atĩrĩrĩ, one, nĩ ũromĩrwo nĩ kĩoro, two, nĩ ũraikara atĩ nĩ ũkũnina wiki ũtathiĩte maita matatũ, three, nĩ ũraigua ta gũthiĩ kĩoro no wathiĩ hatirĩ, four, wathiĩ kĩoro nĩ kwĩgũmĩra nĩgetha kiume, na five, kĩoro kĩrĩa kĩrauma nĩ kĩnini. Wona wĩna tũmaũndũ ta twĩrĩ ũguo harĩ list ĩyo ya mau matano ĩ, tũgakiuga wĩna kĩ? Constipation. Chronic constipation. Okay, no mũndũ kũngĩkorwo nĩ rĩmwe na rĩmwe arĩ na thĩna ũcio, nĩ rĩrĩa athiĩte Turbi, kana nĩ rĩrĩa atanyuĩte maĩ, kana rĩrĩa atĩrĩ, hĩndĩ ĩyo tũtikuga nĩ chronic, tuga atĩrĩ hena gĩtũmi gĩa constipation. No ĩyo wĩna chronic ĩyo na nĩ aranyua wega, nĩ ararĩa wega, na hena thĩna ũcio, nĩguo tũkauga kĩ? Chronic constipation. Chronic constipation. Tondũ rĩu rĩ, ngũrani ya ĩno ĩngĩ ya kawaida constipation kana kũmĩrwo nĩ kĩoro rĩ, na ĩno ya chronic constipation tũngiuga nĩ ĩrĩkũ? Ngũrani nĩ atĩrĩrĩ, ũyũ wĩna constipation na no nĩ kĩndũ transient, atĩ hena gĩtũmi, na ndakũhe gĩtũmi kĩmwe. Ĩ nĩ ũcio ũthiĩte Turbi. Wa kerĩ nĩ mũndũ ũrarĩa indo tofauti iratũma ũmĩre nĩ kĩoro. Wa gatatũ nĩ kũringana nĩ ndawa irĩkũ ũranyua. Okay, ta rĩu he ndawa imwe cia ruo ĩ itũmaga mũndũ omĩrwo nĩ kĩoro. Ũngĩkorwo nĩ ũranyua ndawa icio ĩ, nĩwona thĩna ti mwĩrĩ waku. Aca. Ĩno nĩ side effect ya kĩ? Ya ndawa. Koguo ĩ, ũcio ti mũrimũ, icio nĩ kĩ? Side effect cia ndawa. Hau nĩho maũndũ macio matiganĩte. Haya, mũndũ hihi ta rĩngĩ tũngĩrora hihi ta rĩu nĩ watarĩria maũndũ mamwe matiganĩte, so tũngĩkiuga mũndũ wĩna kana ndariri cia mũndũ wĩna constipation tũngiuga nĩ irĩkũ, kana nĩ watarĩria? Ndũkĩgwete. Nĩ egũikara makĩria ma kiumia kĩmwe, yani kiumia kĩmwe gĩgathira na ndathiĩte, like angĩikara kiumia kĩmwe atathiĩte bata mũnene mahinda ta maita matatũ, that's one. Then acoke athiĩ kĩoro kĩũmũ makĩria, agacoka wa gatatũ aigue gũthiĩ kĩoro no athiĩ agakora hatirĩ, kana nĩareigua still titanarĩkia gũthiĩ bata mũnene. Ane. Okay. Na athiĩ nĩgetha kĩoro kiume no nginya egũmĩre, na kĩrĩa egũthiĩ nĩ kĩnyini mũno. Rĩu icio nĩcio ndariri egũkorwo nacio. No makĩria ma ũguo ĩ, mũndũ ũyũ nĩ egũkorwo na ta rĩu no akorwo agĩturwo nĩ nda. Okay, but in addition to that, no akorwo na mathĩna marĩa maumanĩte na kĩ? Na gĩtũmi gĩa gũtũma omĩrwo nĩ kĩoro. Okay, ta rĩu mũndũ wĩ mũrimũ wa cukari, mara make nĩ mathiaga kahora gũkĩra mũndũ wa kawaida. Rĩu ũcio nĩ egũkorwo na mathĩna ma cukari, nĩ aranyota magũrũ, nĩ araigua ta tarĩ ngunyĩrĩrĩ magũrũ-inĩ, nĩ aranyua maĩ, nĩ arathuguma kaingĩ, kiro nĩ inyihire. Ndariri icio nĩ mũrimũ wa cukari rĩu ũrarehe kĩ? Ũhoro ũyũ. Ũyũ wĩna mũrimũ wa arthritis aranyua ndawa cia ruo ĩ, nĩ egũkorwo nĩ araturwo nĩ mahĩndĩ, kĩroko okĩra nĩ araturwo. Ũcio nĩ mũrimũ wa arthritis. Nĩ ũndũ wa mũrimũ ũcio wa arthritis akanyua ndawa cia ruo, anyua ndawa icio cia ruo ĩ, mĩthemba ĩmwe ya ndawa icio cia ruo igatua kĩkĩ? Omĩrwo nĩ kĩoro. Koguo ndariri nyingĩ icio ti kĩoro kĩratũma kana kũmĩrwo gwa kĩoro kũratũma akorwo na ndariri icio, nĩ mũrimũ ũyũ ũngĩ ũrĩa ũratũma anyue ndawa iria igũtũma omĩrwo nĩ kĩoro. Kuma studio nĩ tũrorio kĩũria kana hormones fluctuation no cirehe thĩna wa chronic constipation. Yes, hormone Hormone ci maũndũ maingĩ. One, nĩcio ikontrolaga mĩthemba ya hormone ĩyo ĩkontrolaga maĩ kana cumbĩ wa mwĩrĩ, na maĩ na cumbĩ ũcio wa mwĩrĩ noguo ũgũtũrehe ũhoro ũcio wa constipation. Hormones icio ĩ nĩcio i-affectaga indo ta metabolism. Alright? Na hormones nĩ nyingĩ mũno, tũtigũthiĩ wacio, no nĩ tuge atĩrĩrĩ, hormones nĩ affectaga metabolism kana ũrĩa mwĩrĩ waku ũrahũthĩra hinya kana irio. Na kũngĩkorwo harĩ iria igũ slow ũhoro ũcio wa metabolism nĩ na ũhoro ũcio wa kĩoro nĩ ũgũ slow. He hormones imwe irehaga itũmaga tarĩu muscle irelax, na tarĩu maraĩ nĩ makoragwo na muscle thĩinĩ, rĩu ũkona mara macio ĩ nĩ marathiĩ kahora gũkĩra ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩthiĩ. Koguo hormones, yes, gũcenjia kwa hormones no gũtũme mũndũ ũcio omĩrwo nĩ kĩ nĩ kĩoro. Koguo itũmi nĩ nyingĩ cia gũtũma mũndũ ũcio omĩrwo nĩ kĩoro. One, nĩ ũhoro ũcio wa gweta hormones. Two, no ũkorwo hatirĩ thĩna, hatirĩ thĩna, no Ona atĩa? mwĩrĩ ũracenjia. Ta rĩu ingĩkũhe mũhano, mũndũ ta rĩu angĩkũhe thabarĩ yake, akwĩre rĩrĩa arĩ mĩaka 15, agĩcoka agĩthiĩ mĩaka 30, agĩthiĩ mĩaka 50, rĩu nĩ akinyĩte mĩaka 70, ũrĩa athiaga kĩoro at each of those stages, mĩaka ĩyo yothe hatihanaine. O mũndũ ũmwe ũkona ũrĩa athiaga mĩaka 15 ti ũrĩa arathiĩ mĩaka 70, tondũ ũguo mĩaka ĩrathiĩ, mara macio nĩ maracenjia, hormones nĩ iracenjia, mũrĩre wa irio nĩ ũracenjia, activity kana indo iria ĩkaga nĩ iracenjia, maĩ marĩa anyuaga. Koguo maũndũ macio mothe macenjia, nake ũhoro ũcio wa mara no gwĩka atĩa? No ũgũcenjia. Gũcenjia. Ndĩna kĩũria, ĩ mũndũ wĩkĩtwo multiple surgeries kana ũthĩnjĩtwo maita maigana ũna? Rĩu ĩ ũcio no ũmĩrwo nĩ kĩoro, no gĩtũmi gĩa kũũmĩrwo nĩ kĩoro kana kwaga gũthiĩ kĩoro ĩ, kaingĩ nĩ ũkoragwo wĩ tofauti. Nĩkĩ? Tondũ mũndũ ũcio wĩkĩtwo operation nyingĩ nĩ arĩ ũhoti wa mara kũnyitana, kĩndũ twĩtaga adhesions, na mara macio mekũnyitana ĩ matitwarithagia irio kana kĩoro ũrĩa hagĩrĩire, na rĩmwe ĩ nĩ mahanaga tarĩ gwĩkundĩka, na mangĩkundĩka ĩ mũndũ ũcio nĩ egũkorwo tarĩ kũhũhita, akaimba nda, akagĩa ruo, akaga gũthiĩ kĩoro, na rĩmwe na rĩmwe ahota nginya gwĩka atĩa? Gũtahĩka. Okay? Ũcio rĩu nĩ arathiĩ ndariri kana direction ya mũndũ twĩtaga obstruction. Obstruction kana mara gwĩkundĩka, nĩ ũkuona nĩ mũndũ ũraga gũthiĩ kĩoro, right? Ona gũthuria ndarathuria, nĩ araturwo nĩ nda, nda rĩmwe nĩ imbaga, na nĩ aratahĩka. You mean gũthuria nĩ healthy? Gũthuria nĩ kuga atĩrĩrĩ, rĩera nĩ rĩrahĩtũka, nĩ rĩrathiĩ na kũrĩa. Wahota gũkorwo atĩrĩrĩ, mara macio matirĩ na kĩ matirĩ na kĩndũ, koguo gũtirĩ kĩoro gĩkuma, no rĩera nĩ rĩreka atĩa? Nĩ rĩrahĩtũka. Nĩgetha rĩera rĩu rĩhote kũhĩtũka ĩ, mara macio nĩ gwĩkama marekama. No hangĩkorwo hena ikunda, rĩu gũgatuĩka atĩrĩrĩ, hatirĩ kĩndũ kĩrahota kũhĩtũka hau, ona rĩera rĩtikũhĩtũka. No makĩria ũguo ĩ, mara macio mageragia kũhũra nginya magakinya handũ makarũgama. Marũgama hĩndĩ ĩyo ĩ, ona rĩera rĩtigwĩka atĩa? Rĩtikũhĩtũka. Rĩu ĩ nĩkĩo ta rĩu tũkĩrora mũndũ wĩna obstruction ĩ, nĩ tũragia kana ena relative constipation kana absolute constipation. Relative? Relative constipation nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio ndarathiĩ kĩoro no nĩ arahĩtũkia rĩera. Okay? Relative, ndarathiĩ No kĩoro. ndarathiĩ kĩoro no nĩ arahĩtũkia kĩ nĩ arathuria. Okay? Ĩyo nĩyo relative constipation. No absolute constipation nĩ kuga atĩrĩrĩ, kĩoro gĩtirahĩtũka na hatirĩ rĩera rĩrahĩtũka, koguo nĩ kũhinganĩte biũ. Ĩyo nĩyo kĩ absolute constipation. Rĩu ũcio wĩna absolute constipation nĩ araturwo nĩ nda, nĩ araimba nda, nĩ aratahĩka. Icio nĩcio ndariri cia kĩndũ twĩtaga intestinal obstruction kana mara gwĩkundĩka. Rĩu ũcio nĩ mũrimũ tofauti na ũyũ tũreta kĩ Chronic. Chronic constipation. Tũrĩ wa chronic constipation nĩ gũikaraga acoke athiĩ kĩoro. Alright? Gũthuria maybe nĩ arathuria Nĩguo. no ndaratahĩka. Okay? Na kĩoro no arĩthiĩ. Ũyũ ũngĩ wa obstruction, ĩyo nĩ emergency. Alright? Nĩ kuga gũtirĩ kĩndũ kĩrahĩtũka, hena ikunda hau na ikunda hau, tondũ mara nĩ mekundĩkĩte, mahota gũkinya handũ thakame yage gũkinyĩra mara macio. Yaga gũkinyĩra mara macio nĩ kũbutha mabuthaga, rĩu hau hakagĩa ũgwati. Wĩna ndagĩka cigana? Ĩmwe. Okay. Rĩu koguo ndagĩka ĩyo ĩmwe rĩ, tũgũkorwo tũgĩcokereria, na tondũ hihi ta rĩngĩ twahota kwĩrĩra kaũndũ kage kũrĩkana ndagĩka ĩyo ĩmwe, kĩrĩa tũgwĩka tũgũcokereria thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ, na tũgĩcokereria ndagĩtarĩ tũkorwo twamũhe maĩ makoragwo gũkũ studio specifically ma marĩgĩtarĩ, nĩgetha makahota gũkorwo makĩhingũka mũmero, makahota gũtũthomithia wega. Mũroreri, ndũgathiĩ haraya. Cascade Institute of Hospitality nĩguo thukuru ũrĩa ũtongoretie ũthomithania-inĩ wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute nĩ ũhĩtũkĩtio nĩ Confederation of Tourism and Hospitality na ĩkaiyũkio kũheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na rĩu Cascade Institute ĩna gĩkeno gĩgũtangathĩra ngwatanĩro yao na honge cia kĩmabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no ũcere campus itũ Cascade Plaza, Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888. Atiriri wathio mona kubai iyo ni ngondoro igukinywo ni ndai na mwithiinie na igatigwo irugamite. Ngai ndĩrĩ ũndũ yeka, ndĩrĩ ũndũ yeka, ona ĩgeretwo igũrũ nĩ kagogo. Gĩkondoro gĩkĩ nĩ kĩrĩkũ? Gĩkĩ kĩretwo Pacific Mattress kuma Modern Furniture Pacific. Oya maturaga itĩ kaĩ kũrĩ angĩ, na kĩraturĩrwo gũkũ na pocket spring. Pocket springs nĩ irĩkũ nacio? Ndigũgĩkuonia. Ĩ nĩ ũkũigua pocket spring ĩti wĩyo kũhũtha kũhũtha na mĩaka waigana igana mũgwanja. Thimũ nĩ 0716 335555 kana 0748 48 68 29. Na wagũra ngondoro tũgakũrehera o gwaku mũciĩ hatarĩ marĩhi. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Gũkũ nĩ kĩnamba Nyahururu kũrĩa twakwenderia ploti ya 1/8 of an acre na thogora wa 130,000. Na ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ inyuothe mwanagũra gũkũ kĩnamba nĩ tũkamũhe taito mweri 16 wa August, na nĩrĩo ofa ĩno ĩgathira. Tũgacoka twakũririkania kũrĩa Nairutia twakwenderia 400,000, Nairobi nakuo kũrĩa Joska twakwenderia 500,000, na no tũhũrĩre thimũ 0701 82 82 82, tondũ mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Okorwo hena kĩndũ twĩragwo gĩtangiuma mũtwe ihenya nĩ kiugo. Ciugo nĩ ciũragaga mũndũ, cianũraga iroto nyingĩ mũno cia andũ. Mbeca ti kĩndũ gĩa bata, wona gwakinya nĩ gĩtĩo kĩa mũndũ ũcio. Mbeca cia wakiri wake nĩ ngũrĩha. Irĩkũ mami? Irĩkũ? Ĩ muonu. Ĩ muonu. Nĩkĩ wona? Nĩkĩ wona mwana wakwa? Kwĩra waciarire njamba. Oe mwana wakwa. There's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Co-op Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Co-op Bank Assurance Intermediary. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Nä twacokereria, welcome back. Twina Dr. Karano kana ndagĩtarĩ wa gĩtathira, na tũgũthiĩte ka break ithuĩ nĩ twendaga kwĩnyuĩra tũmaĩ, tondũ nĩ twĩragwo maita maingĩ ũhoro wĩgiĩ kwĩnyuĩra kĩ tũmaĩ, na tũgĩthiĩ koguo tũrarĩria ũhoro wĩgiĩ chronic constipation ĩrĩa ndagĩtarĩ Karano akorwo atũtarĩria hihi tarĩngĩ angĩkorwo nĩ hĩndĩ wanyitana hamwe na ithuĩ oro rĩu, tondũ ndĩrenda akorwo nĩ wamenya nĩ hĩndĩ tũmaĩ twa ndimũ rĩu, koguo ndĩrenda tũkorwo twamerũka biũ rĩu, koguo reke ngũtarĩria harĩa tauma. Twĩra chronic constipation ũkorwo hihi tarĩngĩ gatagatĩ-inĩ ka wiki ĩmwe ndũthiĩte kĩoro wega ta maita ũguo matatũ ũguo, ehe, exactly, kĩoro gĩaku nĩ kĩũmũ, ningĩ wĩna kĩoro kĩrauma kĩnini, na kana ũkaigua hihi ta rĩngĩ ta ũtanarĩkia gũthiĩ kĩoro biũ rĩu na maũndũ ta macio. Nĩ acoka ningĩ atwĩra atĩrĩrĩ, rĩmwe rĩ no ũkorwo hihi ta rĩngĩ mũndũ ũcio aranyua ndawa, na ndawa icio imwe cia ruo ĩ atwĩra no cirehe kĩndũ gĩtagwo kĩ constipation, na andũ hihi ta rĩngĩ angĩ makoragwo na risk factors makĩria gũkĩra arĩa angĩ, andũ mena mũrimũ wa cukari, andũ mararigitwo na ndawa cia arthritis. Ndagĩtarĩ, ithe tũmaĩ tũu ti twega biũ twa ndimũ na ona ndaremwo gũthiĩ na mbere na rĩu kũthiĩ na mbere kiuge nĩkĩ ũrenda kunia ĩroreri ta ndĩrahenania na maĩ. Niĩ ndarerirwo cukuru kana ndathomire cukuru cia Catholic schools. Catholic schools icio nĩ twarutagwo kĩndũ gĩtagwo motosin na viniosin. Motosin nĩ kuga ũhĩtĩtie atĩ nĩ ũrathiĩ hell, ũngĩkua pop ũthiĩte kũ hell. Viniosin nĩ kuga nĩ kahĩtia kanini nĩ ũkũgerera handũ hetagwo purgatory nĩgetha ũtherio ũtanathiĩ kũ heaven. Politician nĩguo mahanaga meko, nĩ tũroka cukuru tũmwakĩire mũno, mbeca nĩ cianyu, niĩ ndũraga gũkũ, tũmaheni tũingĩ tũingĩ tũkaingĩha mũno. Anyway, so nĩ tuga ndariri iria nacio, itũmi nĩ nyingĩ, itũmi cia gũtũma mũndũ agĩe constipation nĩ nyingĩ, no ũndũ wa bata nĩ ũmenye atĩrĩrĩ, nĩ harĩ andũ makoragwo na dalili icio na ndarĩ na mũrimũ. Ndarĩ na mũrimũ, mara make nĩ makahora, nĩ egũikara makĩria wiki atathiĩte kĩoro, nĩ ekũmĩrwo nĩ kĩoro, nĩ egũthiĩ kĩoro aigue gĩtirauma, no nĩ na rĩmwe nĩ ekũgeria kwĩgũmĩra nĩgetha kĩoro kĩmwe, no ndarĩ na kĩ, ndarĩ na mũrimũ. Alright? Na nĩ harĩ mũndũ wĩ dalili icio na hena mũrimũ. Mĩrimũ nĩ ĩrĩkũ? Nĩ tuga one, no hakorwo nĩ mũrimũ ũngĩ ũrarehe ũhoro ũcio, ta mũrimũ ũcio wa diabetes, he ndawa maybe aranyua, no ũkorwo wĩna kĩndũ kĩrakũra mara-inĩ. Alright? A polyp, no ũkorwo wĩna cancer ĩrarehe ũhoro ũcio ũgatuĩka atĩ nĩ ũraremwo gũthiĩ kĩoro, no gũkorwo nĩ irio ciaku icenjetie. Alright? No ũkorwo nĩ maĩ, nĩ ũthire na kũrĩa ndakwĩra turbi. Alright? Nĩ njũĩ ndũrĩ waigua kũndũ ta kũu. Ndaigua nawe. Turbi. No, na rĩu ndirĩ na viniosin. Nĩũrarikana rĩrĩa tũra very good. Rĩu nĩ wona. Ũngĩthiĩ ũguo ĩ. Rĩu ndĩratuĩka politician. Rĩu nĩũroka mwena ũyũ. Ũngĩnyita barabara, ũthiĩ ũhĩtũke Nairobi, ũthiĩ ũkĩre Nyĩrĩ, ũtonye Nanyuki na Narumoro, ũthiĩ ũkĩre ũtonye Isiolo, wambate Isiolo ũgũthiĩ ũkinye Archers Post, wahĩtũka Archers Post ũgũkinya Laisamis, wahĩtũka Laisamis nĩ wakinya Marsabit. Marsabit kwĩ mbura, kwĩ mbembe, nĩ kĩrĩma in the middle of desert, na andũ acio ti ahũtu. Wauma Marsabit ũcoke ũcoke desert wĩkĩre turbi, wakĩra turbi pap nĩ ũkinyire kũ Moyale, nĩ watonya Ethiopia. Nĩguo njĩra ĩyo, nĩguo nĩ ndĩmĩũĩ. View travel, nĩũronekana view travel. We thiĩte na mũithikiri kũu nĩkĩo njũĩ. Ti view travel? Ndiakuonirie. Twathire na mũithikiri koguo ndĩhoyothe papapa njĩra ĩyo nĩ ndĩmĩũĩ. So ũngĩkorwo ũthiĩte na kũu nĩ ũkũmĩrwo nĩ kĩoro. Ti mũrimũ, nĩkĩ? Nĩ maĩ ũtarĩ ma kũnyua, nĩ irio iria ũrarĩa cia kũu, tondũ kũu marĩaga nyama nyingĩ na kĩ, maboga mũtikuona, ngima no wahota nĩ mũkuona, no no korwo nĩkĩo matongagĩrĩra weight. Mationgerera weight tondũ matirĩ na irio cia kũigana. Okay, ndũkũrĩa atĩ ũhũne, ũkũrĩa nĩgetha wĩiganie, ti kũhũna. Alright, kũigania nĩgetha wĩikare wĩ muoyo. Koguo ĩ mũndũ ndarĩaga cio, nĩ ũkũninĩra andũ. Alright, amwe aitũ tũngĩthiĩ kũu marora andũ makona ĩno nĩ hathara ĩno. Hĩ hĩ hĩ, ũyũ angĩikara gũkũ, ah, nĩ twahũta. Rĩu tũngĩthiĩ naye no manyingatire. Ah, we mangiuga, "Daktari, huyo mgeni wako si wa huku." Koguo ĩ Surprisingly, even Isili ndari kũrandĩrairwo Isili. But they ndiũĩ nĩkĩ even when they have a lot of food, ndiũĩ meimaga ũguo nĩkĩ. No tio tira makĩmenyerete. So either way, no ũkorwo nĩ kĩ, nĩ irio ũcenjetie, nĩ maĩ ũtaranyua, hena mũrimũ ũngĩ, hena ga polyp, hena mũrimũ wa mwĩrĩ ũtaringanĩte na mara no nĩ ũrarehe ndariri icio cia mara. Nĩ ũgwĩtire ũhoro wa hormones. Tarĩu thyroid nĩ ĩrutaga hormones. Ũngĩkorwo na kĩndũ twĩtaga hypothyroidism. Hypothyroidism nĩ kuga atĩrĩ, thyroid gland ĩyo ndĩraruta hormones iria ciganĩte, nĩ nyinyi. Mũndũ ũcio wĩna hypothyroidism, kĩoro nĩ egũtuĩka ndarathiĩ maita maingĩ. Nĩkĩ nahota gũkorwo nĩ aromĩrwo nĩ kĩoro. No ũrĩa ũngĩ wĩna hyperthyroidism nĩ agĩaga kĩndũ twĩtaga hyperdefecation, atĩ arathiĩ maita maingĩ. So hormones nĩ ciarehe ũhoro ũcio. So hatirĩ kĩndũ gĩtangĩrehe ũhoro ũcio, na no ũkorwo nĩ kĩndũ central, atĩ mĩrita ĩrĩa yothe ĩ mwĩrĩ ĩrĩa ĩthiĩte mara, ĩrĩa ĩthiĩte moko, magũrũ, yumĩte kũ? Yumĩte mũtwe. Hangĩkorwo hena gathĩna mũtwe, mĩrita ĩyo nĩ ĩgũkorwo na thĩna, ũkona nĩ yambĩrĩria gwĩka atĩa? Gũcenjia. No ũkorwo nĩ ũhoro wa spinal cord, ta andũ aya me injury ya spinal cord, atĩ Spinal injuries. Spinal injury. Okay, ta rĩu andũ aya a nduthi, Mbethe nĩ andũ a kwendete nduthi na tũ gũkũria, accident twao. Right, ũngĩkorwo wĩna spinal injury, alright, nĩ ũkuona atĩ mũndũ ũcio ĩ kĩoro nĩ kĩrarema kuma, ona gĩtirauma. Okay, koguo he tũmaũndũ taingĩ, na harĩ andũ amwe makoragwo na atĩ na mũrimũ njĩra ya kĩoro. Wĩna mũrimũ ũcio njĩra ya kĩoro, korwo nĩ kĩronda, kana hemorrhoids, kana kĩndũ gĩgũtũma ũgiĩke ũgĩthiĩ kĩoro, nĩ ũkuona mũndũ ũcio ĩ nĩ arageria kwaga gũthiĩ kĩoro. Na aga gũthiĩ kĩoro, kĩoro kĩrĩa kĩho gĩkomba. Rĩu rĩrĩa agathiĩ gũthiĩ kĩoro, gĩgakorwo kĩũmĩte na gĩgakorwo kĩna hinya kuma. Koguo nĩ kwĩna tũmaũndũ tũingĩ tũngĩrehe Nĩ ũhoro ũcio. Maingĩ, nĩ maingĩ, nĩ maingĩ. Nĩ ndona chronic constipation yuma na ũhoro aya. Ngũrie Dr. Karano, nerves, thĩna wa nerves oro wothe no ũtũme mũndũ agĩe na chronic constipation? To o wothe. Rĩu ĩ nerves, he nerves iria ithiĩte mara. Alright, harĩ iria ithiĩte mara, tondũ mara maku ĩ nĩ marĩ nerves, nĩ marĩ kĩndũ twĩtaga plexus, mesenteric plexus or myenteric plexus, na nerves icio ĩ nĩcio Plexus. itũmaga mara macio marute wĩra. Now he twana tũciaragwo na mara matarĩ nerves. Okay? Kĩndakũria ũguo, yes. Mara matarĩ kĩ? Nerves. Nerves. Kana gĩcunjĩ kĩa mara gĩtirĩ nerves. Gĩcunjĩ kĩu gĩtarĩ na nerves, gĩcunjĩ kĩu kĩa mara gĩtihotaga gwĩkama, gĩkoragwo gĩikarĩte ũguo. Na tondũ gĩikarĩte ũguo ĩ, kĩoro gĩakinya mara-inĩ mau gĩkaga kũhĩtũka. Rĩu ũkona kana kau ĩ nĩ karomĩrwo nĩ kĩoro, nĩ gegũikara ona wiki 2 gategũthiĩ kĩ kĩoro. No rĩrĩa gathiĩ, gathiĩ kĩoro kĩingĩ, ningĩ gagacoka gaikara wiki 2. Kĩoro Na hĩndĩ ĩyo gĩikarĩte, ndeo nĩ imbĩte, nĩ karahũhita, nĩ kararemwo nĩ kũrĩa, ndeo ĩiyũrĩte kĩ? Kĩoro. Kĩoro. Na ĩrarega kũruta kĩoro kĩu nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ wa mara macio ĩ, nerves iria ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩruta wĩra ũcio ĩ itirĩ ho. Alright, rĩu itirĩ ho ĩ, magakorwo mena thĩna ũcio. Hĩndĩ ĩno gegũthi kahinda gatuĩku kũharwo kana gegũthi kahinda kaũmũ? Nĩ gĩtiganĩte. Rĩmwe kĩahota gũkorwo nĩ kĩoro kĩũmũ kĩingĩ kana nĩ kũharwo, no kĩoro kĩu kĩahota kumwo rĩmwe, acoke aikare wiki 2 kana wiki 3 ategũthiĩ kĩoro. Okay? Okay. Yes, koguo yes, mũrimũ wa nerves makĩria ciana no ũrehe ũhoro ũcio. Arĩa mena mũrimũ wa nerves, atĩ nĩ spinal cord injury, nĩ marĩ mũrimũ ũcio. Arĩa angĩ mena mũrimũ wa cukari, mũrimũ wa cukari nĩ ũrehaga ũhoro wa nerves, no makorwo na ũhoro ũcio. Koguo nerves, hormones, mara, thĩna ũngĩ kũndũ kũngĩ no ũrehe kĩũndũ kĩu. Ĩ kwaga kũnyua maĩ maiganu, ndagĩtarĩ, kana Tikĩo harĩ tugire oro harĩa mũndũ ũrĩa ta diet-inĩ? mũndũ ũrĩa ũtũthire wa ũthire Turbi. Turbi, ti maĩ agire kũnyua. Na hiũhĩrwo mũno nĩ riũa, hau nĩ hamakirie. Yeah, Atĩ tondũ riũa rĩhiũ mũno no rĩtũme Yes, riũa rĩ, kwĩna riũa ĩ kana kwĩna ũrugarĩ, mwĩrĩ waku ũrĩa wĩkaga ĩ nĩ kũnyihia ũrugarĩ ũcio. Okay, na ũrĩa mwĩrĩ waku ũnyihagia ũrugarĩ ũcio nĩ thigino. Ũkauma thigino. Rĩu thigino ĩyo yauma ĩ, yakorwo ĩ haha ĩ, thigino ĩyo ĩkĩ evaporate kana ĩkĩehera, ĩthiaga na kĩ? Na ũrugarĩ. Ũguo nĩguo mũndũ akulagwo. Cooling off system ya A mwĩrĩ. Cooling system. Ingĩkũhe mũhano ũrĩkũ? Ngari nĩ rĩ kĩndũ gĩtagwo radiator. Radiator ĩ, ũrĩa ĩkaga ĩ, nĩ maĩ makoragwo ho. Alright? Ĩna tũmĩberethi tũingĩ, na tũmĩberethi tũu tũkoragwo tũkĩgereria maĩ. Maĩ macio makoragwo maumĩte engine, magathiũrũrũkia engine, makaruta ũrugarĩ, magathiĩ radiator ĩyo, makahũrwo nĩ rũhuho. Okay? Nĩkĩo radiator ĩkoragwo harĩa mbere. Yahũrwo nĩ rũhuho, maĩ macio mahorahora, rĩu magacoka engine, magathiĩ tia magamĩkula engine ĩyo. Koguo nĩguo wĩra makoragwo magĩka atĩa? Magĩka. Radiator ĩyo ĩngĩtũrĩka, eh? Ĩtũrĩke kana wage gwĩkĩra maĩ, ngari ĩyo nĩ ĩkũ overheat. Eh? Ĩgatuĩka nĩ yagĩa kĩũrugarĩ, temperature gauge ĩkahaica igũrũ, yathiĩ igũrũ ũguo, ngari ĩyo nĩ ũkũgĩa engine knock. Nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa nĩ ũgũcina ndi kana ĩtagwo gasket kana ĩtagwo he kĩndũ gĩcinagwo nĩ andũ a mechanic nĩ megũtwĩra. Gũkorwo na ngari ĩyo ĩro overheat nĩ ũkũmĩthũkia, tondũ maĩ macio, wĩra wa maĩ macio nĩ gũcool. Magerera engine, mauma na kĩũrugarĩ, magathiĩ harĩa mbere, makahũrwo nĩ rũhuho, eh? Mahũrwo nĩ rũhuho ĩ, magacoka engine-inĩ. Koguo na ngari ĩna thĩna now, hau mbere radiator nĩho hakoragwo na fan, nĩyo ĩteithagĩrĩria nayo gũcool maĩ macio. Twĩ hamwe? Nĩguo. Koguo nayo noguo ũreka. Thigino ĩyo yoka ĩ, yoperate ĩgathiĩ na kĩ? Ĩgathiĩ na rũhuho. Ĩgathiĩ na ũrugarĩ, ĩkanyihanyihia ũrugarĩ. Na ũngĩtũkorwo nĩ ũraremwo nĩ gũ sweat kana ndũrĩ na thigino ĩyo ĩ, ũrugarĩ nĩ ũkũhaica, nĩ ũkũgĩa heat stroke. Okay? Koguo nĩkĩo, na nĩkĩo mũndũ anyuaga maĩ maingĩ rĩrĩa kwĩna ũrugarĩ, tondũ maĩ macio nĩ marathiĩ na kĩ? Na thigino ĩyo. Hey, tutiakinyita kaundu kega, system, cooling off system thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ. Good, tuthiĩte na mbere wega. Mwĩroreri, he kaũndũ ndĩrenda gũkũririkania atĩ nĩ twĩkĩrĩte rĩu, nĩ twĩtĩkĩrĩte mwĩto waku wa gũkorwo tũgĩkĩra tabarĩra citũ thĩinĩ wa YouTube. Tene tũtirekĩraga nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte, no rĩu ũguo ũrĩa maũndũ ma digital marathiĩ mahana, mwĩroreri agakorwo atĩrĩrĩ, demand ya tabarĩra nĩ aramĩenda, na tarĩngĩ hita rĩngĩ andũ angĩ matigũkinya Viusasa, na nginya arĩa megũkinya hita rĩngĩ, mũndũ ũcio nĩ egũkinya arĩ mũcerere. Koguo thĩinĩ wa YouTube, wathiĩ thĩinĩ wa Inoro TV, nĩ ũgũkora ũkore na ũrie ndagĩtarĩ hau kana tabarĩra ingĩ ciothe, na nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na gũtũrũmĩrĩra. Good, tũthiĩ na mbere, ndagĩtarĩ. Wĩna ndagĩka cigana? 5. Ndagĩka 5. Rĩu ũria kĩũria itanathiĩ na mbere. Ũhoro wa kũria kĩũria igũrũ rĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ chronic constipation. Good, chronic constipation, ngũrie ndagĩtarĩ, ta rĩu haha wauga atĩrĩrĩ, mũndũ no akorwo na ndariri ici ciothe na akorwo ti mũrimũ enaguo, na ũngĩ nake akorwo ena ndariri ici na tarĩngĩ nĩ kĩ nĩ mũrimũ enaguo. Nĩrĩ mugaga nĩ watuĩka mũrimũ? Rĩu wa mbere ĩ, icio nĩ ndariri. Icio nĩ kĩ? Nĩ ndariri. Ndariri no nginya ũcarie gĩtũmi. Right? Yes. Ũcarie gĩtũmi kĩa ndariri icio ĩ, nĩguo rĩu ũthuthuria. Nĩwoka nĩwanjĩra, "Ndagĩtarĩ, nĩ ndĩromĩrwo nĩ kĩoro, na kĩoro kĩu nĩ ndĩraikara, hey, nĩ njikara ta wiki ĩmwe ngathiĩ maita merĩ. Kĩoro kĩu ndathiĩ nĩ kwĩgũmĩra ndĩregũmĩra, na kĩrĩa kĩrauma nĩ kĩnini, na rĩmwe ngathiĩ ndĩraigua nĩ gũthiĩ kĩoro na ndathiĩ hatirĩ kĩndũ." Okay? Thĩna ũcio ũikarĩte ta mĩaka igana ũ, ta mĩaka mĩingĩ mũno. Ehe. Maĩ nĩ ũranyua maingĩ mũno, mboga nĩ ũrarĩa, ehe. Mũrimũ ũyũ ti wa gũciarwo naguo, ĩhĩ, nĩ ta mĩaka 2. Haya, koguo ĩ, nĩ ũrĩ mũrimũ ũngĩ? Sha. Ndũrĩ cukari, ndũrĩ pressure, ndũrĩ nerves, ndũrĩ kĩ. Alright, kĩoro kĩu kĩna thakame gĩtirĩ. So nĩ ndoya karũgano kwanyu, nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩngĩ, nĩ kũrĩ mũrimũ wa cancer, nĩ kũrĩ mũrimũ wa cukari, nĩ kũrĩ mũrimũ ũngĩkorwo ũkĩrehe ndariri ici ciothe. Nĩ ndoya kĩ karũgano. Haya, ndakuigĩra haha gĩtanda, ndarora maitho na he thakame nĩ njiganu, ehe, ena mwĩrĩ ũhana atĩa, nĩ dehydrated kana ena mũrimũ ũngĩ, nda ĩhana atĩa, nĩ imbĩte, mara macio nĩ marahũra. Alright, ena ruo ndamũhutia. Okay? Ngacoka ngauga rĩu nĩ tũkũhũra mbica, nĩ tũgũthima thakame, kĩoro kĩu nĩ ũgũthimwo na nĩ ũkũhũrwo nginya mbica. Mbica ũkũhũra ya mũthemba ũrĩkũ? Tondũ rĩu I'm trying to think, chronic constipation ĩno ĩkĩonekanaga ĩkoragwo ha, ndagĩtarĩ? Rĩu ĩ one, nĩ tũkũhũra colonoscopy. Alright? Colonoscopy nĩ ĩrĩa ya kũingĩria kamũbira kena ndurumeni, tũrore Njĩra ya kĩoro tũthiĩ tũrore mara Na macio. Tũtitigĩte gũka, no tũrĩũka nĩ harĩa twagĩte mũndũ wa kwĩrutĩra. Aya. Rĩu ĩ, ĩyo nĩ njega tondũ nĩ ĩkũrora mara thĩinĩ yone kana hena ũndũ. No ũhũrwo mĩthemba ya x-ray. Ta rĩu he mbica ĩtagwo barium enema. Barium enema, makoya gĩcũrũ magekĩra njĩra ya kĩoro, ũgacoka ũkahũrwo x-ray nĩgetha makona atĩrĩrĩ, gĩcũrũ kĩu kĩragerera ha, he handũ kĩraremwo nĩ kũhĩtũka. Na thutha wa kũhũra icio ĩ, athiĩ kĩoro, gĩcũrũ kĩu gĩothe nĩ gĩkuma kana he handũ gĩgũtigara. Ta rĩu ciana ici tũrauga ciĩna mũrimũ wa mĩrita, eh? Ũgatuĩka atĩ mara he gĩcunjĩ gĩtarĩ mĩrita, mbica ĩyo nĩ ĩkuonania wega mũno. Okay? Mũndũ wĩna cancer hau thĩinĩ, gĩcũrũ kĩu nĩ gĩkuonania wega mũno. Okay? So no ũhũre icio, nĩ wahũra x-ray, nĩ ũkũ nĩ ũkũ no ũhũre nginya CT scan ĩrore kana hena thĩna. Na hĩndĩ ĩyo CT, wega wa CT scan nĩ kũrora nginya mũgongo, yone tũhĩndĩ twa mũgongo tũhana atĩa. Nduga ũhoro wa tũhĩndĩ twa mũgongo nĩ ndwa rĩrĩ, ta rĩu he mĩrimũ ĩgiaga mũgongo, ta TB ya mũgongo, ta cancer ya mũthiori nĩ ĩthiaga kuo, kana cancer ya handũ hangĩ ĩthiĩte mũgongo. Yathiĩ mũgongo ĩ, yarĩa tũhĩndĩ tũrĩa twĩho ĩ, tũhĩndĩ tũu tũkahihinya mĩrita ĩrĩa ĩgereire ho kana cord. Tũngĩhihinya mĩrita ĩrĩa ĩgereire ho ĩ, nĩ ũkuona mũndũ ũcio ĩ, kĩoro nĩ kĩrambĩrĩria kũrema, magũrũ nĩ marahana ta maraganda, magũrũ matirĩ na thĩna, mara matirĩ na thĩna, thĩna wĩha wĩ mũgongo. CT ĩyo nĩ ĩkuonania kana kena kahĩndĩ ka mũgongo karĩkĩte. Okay? So he mĩthemba ya mbica, mĩthemba mĩingĩ ĩngĩhũrwo kũringanaga na rĩrĩ, nĩkĩĩ tũracaria, nĩkĩĩ tũreciria. Kũringana na karũgano kau watũhe, noguo twagũthima nĩkĩĩ tũreciria thĩna ũyũ ũrĩ, na nĩ mũrimũ ũrĩkũ tũreciria ũngĩkorwo naguo, nĩgetha tu rule out. Mũrore rĩu hau ũguo ĩ. Haya, twacoka, Dr. Karano, nĩ ngũkũria kĩũria kĩa rĩrĩ. Yani ndĩrageria gwĩciria ta Wambui, let's say angĩkorwo nĩ wauga nĩ mũkũhũra mbica ĩno ya colonoscopy kũrora ũhoro wĩgiĩ mara manene ũrĩa matariĩ, mara maya manene maybe mangĩkorwo na tumors, mawĩimbo, either mena cancer kana matirĩ, kana hihi ta rĩngĩ mena cancer, no mareherere kana no macũngĩrĩrie ũhoro wa chronic constipation. Nĩ tũgũcoka gĩcunjĩ-inĩ gĩa gatatũ. Rĩu gĩcunjĩ gĩkĩ ona ndirahe ndagĩtarĩ tũmaĩ twa ndimũ, tũracokereria nĩ tũmaĩ twa macungwa, arabu twacoka twarĩkia tabarĩra acagũre ekwenda buffet ĩrĩkũ, tondũ gũkũ nĩ tũrĩ buffet. Ndũgathiĩ haraya, mwĩroreri, nĩ tũracokereria. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Surprise! Surprise! Naftari, gũkũ nĩ kũ tũrĩ? Kwerwo atĩa, mbona gĩthingithia? Wagĩra. Gũkũ tũrĩ gwĩtagwo Bahati. Bahati. Naikuru nĩ ndagĩka 25, 25 minutes kuma Naikuru taũni nginya itũra rĩa Bahati. Tũrenderia customer 399,000 only as an offer ya wiki 2. Ĩni eroreri aitũ, rora, tũrĩmaga mbembe, tũrĩmaga ngano, tũrekĩra beacon ngano-inĩ, na gaka nĩ kanya gaku ga kwĩgwatĩra mũgũnda mwega, mũgũnda mũnoru. Nayo nayo hũra thimũ namba 0758 70 70 50 kana wandĩke kiugo Bahati ũtũme kũrĩ 21404. Aesop Properties, a culture of trust. Ya marĩtwa makwa njĩtagwo Samuel Gĩtaũ Kagiri. Ndamenyire Maridadi Motors kũhĩtũkĩra kuona TV-inĩ, ngĩcoka ngĩoya ikinya rĩa gũthiĩ nginya kuo. Ngĩthiĩ ngĩkorana na mũruti wa wĩra ũmwe wa kũu, nĩwe wanyonithanirie na akanyonia ngari ciao ciothe, ngĩcikagua ciothe, ngĩkenio nĩ ĩno rĩu ndĩnayo KDK. Nĩ thiĩte nayo mĩaka 2 na ndiguĩte thĩna wayo ona ũmwe. Thaa ici nĩ hotete kũgũra mburoti ta ici na ngaka, ngahota kwĩrũgamĩrĩra niĩ mwenyewe. Ngari ici ndirĩ ndaigua thĩna wacio oro na ũmwe. Ndingiuga nĩ irĩ complain, ndirĩ ndaigua. Nĩ wendo witũ ta Maridadi Motors gũgũteithĩrĩria kũgĩa ngari o yothe ũngĩbatara, na twĩna ngari mĩthemba mĩingĩ. Tũcerere showroom-inĩ itũ Kiambu Road, Region. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. And we are working, as I said, even with our partners to ensure that we support each other in that space so that we can provide those classrooms and improve them. Thirikari kwĩranĩra gwaka irathi cia Tharaka Nithi thutha wa Inoro TV kumbũrania gĩconoko gĩacio. Nĩ twakomborire, nĩ twarĩhire pathologist ũmwe ũgwĩtwo Dorothy Njeru atuĩke pathologist witũ, akĩingĩra theatre meke marore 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 nĩkĩ kĩoraga Njuri rĩ, arĩ witũ, no akiuma rĩ mena DCI ũrĩa mũnene ũgwĩtwo Nyuguto rĩ, makiuma okire arĩ wa thirikari. Kĩeha gwathana mathiko-inĩ ma Julia Wangui ũrĩa gũtuĩkaga akuĩrĩire moko-inĩ ma borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Thirikari kũhũthĩra bilioni 7 waki-inĩ wa darasa ya Nithi. And therefore we are not asking for it to be managed prudently. We are asking for the decommissioning of this fund. Rũhonge rwa gũtetera ihoto cia ũmũndũ KHRC kũria kĩgĩna kĩa Hustler gĩteanĩrio. Kĩroto gĩa kwĩgwatĩra service ya gwaku kĩa gũkorwo kĩrabatara ũtabarĩre ĩmwe tu gĩkinyanĩre. Mũthenya wa gatatũ tarĩki 6 8 mwaka ũyũ, kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rũcinĩ, nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ, makĩnyita ũgeni director wa Njikũ wa Kariuki na Martin Kamau kuma Farmhold Ventures Limited, ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Dial *811*404# to get Jesus Paid It All as your skiza tune. Nĩ twacokereria twĩ gĩcunjĩ gĩa gatatũ, na mũthenya ũmũthĩ kana hwaĩ-inĩ ũmũthĩ tũrarĩria ũhoro wĩgiĩ chronic constipation, atĩ ndagĩtarĩ aratwĩra atĩ imagine atĩ kahinda-inĩ ka wiki ĩmwe at least nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũthiĩte kĩoro maita matatũ. No ndagĩtarĩ, nĩ nyonaga na ũrĩa andũ mathiaga maita maingĩ, ona gũkĩ even per day, ona maita matatũ a day ũguo, 24 hours nĩ athire kĩoro kĩnene maita matatũ. So no nĩ ndĩracoka ningĩ ngaririkana point nĩ ũtwĩrire tũtihanaine. So ciũria iria igĩrĩ nyuma nacio ĩ harĩ we nĩ rĩrĩ, kĩu kĩa mbere ndakwĩra kĩa either kana mũndũ mara-inĩ make manene mena tumors kana hau mena ũhoro wa cancer, no ũcũngĩrĩrie chronic kĩ constipation. Ĩ, cancer kana growth mara-inĩ nĩ kĩndũ kĩmwe kĩngĩrehe ũhoro ũcio wa constipation. One, tondũ kĩndũ kĩu kĩrakũra mara macio ĩ, kaingĩ nĩ gĩtũmaga mara macio mahane tarĩ gwĩkundera, na ũyũ hekunderete ĩ, kĩoro gĩtiĩhĩtũka. Koguo gĩkahĩtũka, nĩ ũkuona mũndũ ũcio nĩ aikarĩte thikũ nyingĩ ategũthiĩ. Wa kerĩ, kũngĩkorwo wĩimbo ũcio nĩ tuge wĩ harĩa handũ twĩtaga rectum. Rectum nĩ mara macio manene matanakinya kuma na nja ĩ. Kĩoro kĩ hau rectum nĩguo mũndũ aiguaga ta gũthiĩ kĩoro. Koguo ĩ, kũngĩkorwo hena wĩimbo hau rectum ĩ, ũcio nĩ mũndũ ũgũtinda akĩigua ta gũthiĩ kĩoro, no athiĩ kĩoro hatirĩ kĩoro kĩrauma. Atinda akĩigua nĩ gũthiĩ kĩoro, hatirĩ kĩoro. Na hakoragwo ona yahota gũkorwo ti cancer, no nĩ wĩimbo. Ta rĩu he mĩthemba ya wĩimbo ĩtagwo polyps. Polyps. Angĩkorwo hena gĩ polyp hau mara rectum-inĩ, nĩ ũkorwo hingo ciothe araigua gũthiĩ kĩoro no hatirĩ kĩoro kĩrauma. So yes, growth kana cancer no ĩtũme mũndũ ũcio atuĩke nĩ araremwo nĩ gũthiĩ kĩoro, nĩ aratuĩka atĩ nĩ araikara thikũ nyingĩ ategũthiĩ, athiĩ kĩoro nĩ kĩũmũ. Athiĩ kĩoro, ageria gũthiĩ gĩtirauma. Na no nĩgetha gĩkorwo na ume no thakame, nginya just to egũmĩre. ask, aha. Eh? Aha. No gĩkorwo na thakame agĩthiĩ. Rĩmwe na rĩmwe kĩahota gũkorwo na rĩmwe kĩahota gũkorwo gĩtirĩ na thakame, yes. Okay, so the other question, nigetha rĩu tũthiĩ kũrĩ nweka colonoscopy, nĩgetha tũtanambĩrĩria kũrigita, ta rĩu ĩ nyonaga ũrĩa twĩrire oro ũguo tũkĩambĩrĩria, you give a very good statement atĩ ithuothe tũtihanaine. So kũrĩ ũgũkora yani mĩthĩre ya irio nĩ ĩtiganĩte na mĩthiĩre ya kĩoro nĩ ĩtiganĩte. On the other hand, no gũkoraga atĩrĩ, ta rĩngĩ nĩtũkũrĩa, he mũndũ kũ digest irio na ihenya na ũngĩ ta rĩngĩ ciake cigũikaranga, high metabolism, na ũngĩ na slow metabolism. Ĩyo nĩ kĩndũ kĩngĩcũngĩrĩria constipation, mũndũ hita rĩngĩ ũthiaga irio kahora. Tondũ no menye tũmaũndũ tũtũ tũceke mũrĩanagĩra natuo, we irio ndagĩka na nuthu, mwĩrĩ wake ũthĩire irio na athiĩ on to another chapter, mũikarangĩte nĩ arete irio ingĩ, whereas mũndũ irio ciake cithĩkaga kahora, we harĩa warĩra rita rĩu rĩmwe, that is it. Yes, rĩu ĩyo nĩ kĩu nĩ gĩtũmi kĩmwe nĩguo tugire andũ matihanaine. Andũ nĩ tofauti, koguo ndũngĩiganania na mũndũ we we athiaga o mũthenya na niĩ njikaraga thikũ 3, thikũ 4 itegũthiĩ. Koguo andũ nĩ matiganĩte. Na kĩrĩa kĩ kĩa bata makĩria ĩ, ona ti gũkorwo atĩ nĩ ũraikara ũtegũthiĩ kĩoro, nĩ gũcenjia. Kũngĩkorwo wathiaga o mũthenya ĩ, ũcoke ũtuĩke atĩrĩrĩ nĩ ũraikara thikũ 3 ũtegũthiĩ ĩ, hau hena ũndũ ũkwenda gũthuthurio. Kũngĩkorwo nĩ wathiaga maita merĩ wiki na rĩu ũrathiĩ rita rĩmwe wiki, hena kĩndũ gĩcenjetie. Gũcenjia kũu nĩkuo kwĩ bata gũkĩra gũtara atĩ maita nĩ maita maigana thiaga. Ĩhĩ, wahota gũkorwo we ũtũraga ũthiaga maita merĩ o wiki na ndũrĩ na mũrimũ. So nĩkĩo ngugaga nĩ wega gwĩka atĩa, gũthuthurio. No harĩa tũkoragwo twĩ thutha ithuĩ, twendaga gũthimwo kana kuonekana nĩ ndagĩtarĩ rĩrĩa wĩna ndariri. Na mĩrimũ ĩno kaingĩ yendaga gũthimwo ũtarĩ na kĩ? Na ndariri. Ũtarĩ na ndariri. Kĩu nĩkĩo twĩtaga screening. Ũgatuĩka atĩrĩ, hĩ, ndirĩ ndathiĩ gũthimwo, ndirĩ ndahũrwo mbica ĩno ĩtagwo colonoscopy na ndirĩ na thĩna, reke thiĩ ngathimwo ĩ, nyonekane kana hena ũndũ. Acio marekwo screening acio nĩ ega, tondũ hangĩkorwo hena ũndũ, hangĩkorwo hena ga cancer kana ka growth kana ga polyp, nĩ gekũnyitwo tene, na kangĩnyitwo tene no kahote gwĩka atĩa, kũrigitwo. Okay, haya, nĩ tuoka harĩ kana tũke harĩ ũhoro wĩgiĩ kũrigita. Ndagĩtarĩ, tũkũrigita Rĩu atĩa kũrigita chronic ĩ, wa mbere ĩ, tũkwamba gũthuthuria, tũthuthurie tũmenye atĩrĩ, mbica icio nĩ twahũra, nĩ colonoscopy, nĩ twahũra CT scan, he nĩ ekwenda barium, nĩ twarora thakame, twanora hormones nĩ njega, ena mũrimũ wa cukari, nĩ tũire karũgano, tuona ũrĩa kũrathiĩ. Rĩu thutha wa gwĩka ũguo ĩ, rĩu tũcarie gĩtũmi. Tũngĩona gĩtũmi, gĩtũmi kĩu nĩkĩo tũkwenda kũrigita. Kũngĩkorwo nĩ mũrimũ wa cukari, mũrimũ ũcio nĩ ũkwenda gũcontrolwo. Kũngĩkorwo nĩ mũndũ ũranyua ndawa cia ruo iratũma agĩe constipation, ndawa icio nĩ ikwenda gũcenjio kana aheo ndawa cia gũteithĩrĩria athiĩ kĩoro. Kũngĩkorwo nĩ mũndũ ũthire turbi, alright, nĩ ekwenda gũkĩongererwo maĩ na ongererwo mboga na ngima nĩgetha ahote gũthiĩ kĩ, athiĩ Kahinda. kĩoro. Koguo ĩ, tũkũrigita kũringana na kĩ, gĩtũmi kĩrĩa kĩho. Nĩ irio tũcenjie, nĩ maĩ agĩte kũnyua, nĩ anyue maĩ, nĩ mboga atarĩ, nĩ aheo, nĩ ndawa irarehe thĩna, nĩ hormones ciĩna thĩna, nĩ tũ control hormones icio. Kũngĩkorwo nĩ mara, mara macio nĩ mahũrwo mbica, nĩ harwo hena kawĩimbo, kawĩimbo kau nĩ gathimwo. Kũkorwo nĩ cancer, cancer ĩ ũrigiti wayo, right? Nĩ ekwenda ndawa, korwo nĩ chemotherapy kana nĩ radiotherapy, nĩ ekwenda gũthĩnjwo, acoke acokere chemotherapy na radiotherapy ĩyo, na kũmenyekane kana mũrimũ ũcio nĩ ũthamĩte kana nĩ ũtheremete. Koguo ĩ, ũrigiti ũcio kũkũringana na one nĩ mũrimũ ũrĩkũ na kũrĩkũ nĩ stage ĩrĩkũ. To polyps, polyps ũũ nĩ twendaga kweherio, twendaga kũrengwo tweherio. Twendaga kũrengwo nĩkĩ? Tondũ o ũguo ka polyp karaneneha, noguo karĩ ũhoti wa kũgarũrũka gatuĩke kĩndũ gĩtarĩ kĩega. Twambaga gũtuĩka kĩndũ gĩtagwo dysplasia. Alright, dysplasia nĩ kuga nĩ tũ cell tũtarĩ twega, no ti cancer. Tũgacoka tũgakinya handũ tũgatuĩka cancer. Koguo ĩ, ka polyp kau nĩ kendaga kũrengwo keherio, na karengwo na keherio ĩ, ũgacoka rĩu kũrũmĩrĩrwo kana gũthuthurio nĩgetha kangĩ kangĩkũra gakarengwo. Alright? Na kau karengwo, hĩndĩ ĩyo karutwo nĩ gathiaga gũthimwo nĩgetha konekane kahana atĩa. Kana kena cancer kana gatirĩ. Yes. Okay, ndĩrageria rĩu gwĩciria ũhoro wa rĩrĩ. Ciĩtagwo te complications. Tuge tarĩngĩ angĩkorwo mũndũ nĩ aromirwo nĩ kĩoro ĩ, I can only imagine rĩmwe nginya tondũ rĩmwe once in a while mũndũ arona ta nĩ ũguo ndwagaga constipation. And one thing ũgĩthiĩ nĩ ũkoraga atĩrĩ hita rĩngĩ nginya njĩra ĩyo ya kĩoro kĩnene ĩrĩ nĩ watihio. Yeah, you get so rĩu complications cia hita rĩngĩ chronic constipation. Yeah, very good. Kiu wagweta nĩ kĩmwe nĩ very important. Mũndũ ũcio ũromirwo nĩ kĩoro ĩ, hĩndĩ ĩyo kĩoro kĩu kĩragerera njĩra ya kĩoro kĩrĩ ũhoti wa gũtihia njĩra ĩyo. Njĩra ĩyo ĩngĩtihio ĩ, mũndũ nĩ agĩaga kĩronda na kĩronda kĩu nĩkĩo twĩtaga fissure. Anal fissure. Na anal fissure ũrĩa ĩkaga ĩ, nĩ kĩronda njĩra-inĩ ĩyo ya kĩoro ũrĩa hatũmaga njĩra ĩyo nĩ gwĩkundera ĩkunderaga. Yekundera ĩ, rĩu gũgatuĩka atĩrĩrĩ, one, kĩoro kĩna hinya mũno gũthiĩ tondũ njĩra ĩyo nĩ ĩkunderete. Na tondũ nĩ araikara ategũthiĩ kĩoro, kĩoro nĩ kĩroma makĩria, rĩu akaremwo nĩ gũthiĩ biũ biũ. But makĩria ũguo nĩ atĩrĩrĩ, haha harekundera kana haha hehingĩte ĩ, nĩ harĩ mĩkiha ĩgereire ho. Rĩu mĩkiha ĩyo ĩ, ĩkahihinywo, yahihinywo ĩ, ĩkaga gũtwara thakame ũrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũtwarithio. Na thakame ĩyo yaga gũthiĩ gũkinyĩra kĩronda kĩu ĩ, kĩronda kĩu gĩtihonaga, gĩkaga kũhona. Rĩu agatuĩka ena kĩronda kĩu na kĩronda kĩu gĩtirahona, kana gĩkathiĩ tarĩ kũhũ gĩgacoka gĩgatihĩka rĩngĩ. One. Alright, koguo ĩ, akagĩa rĩu na kĩndũ twĩtaga chronic anal fissure. Kĩu nĩ kĩendaga kũrigitwo. Na one, nĩ wambe weherie ũhoro ũcio ũrarehe constipation, nĩ ekũheo ndawa cia gũtũma kĩoro gĩtikae kũũma. Wa kerĩ, he ndawa mũndũ aheagwo ya kũhaka hau, na ndawa ĩyo ũrĩa ĩkaga ĩ, nĩ kwaramia njĩra ĩyo. Na yaramia ĩ, ĩkaramia nginya mĩkiha ĩrĩa ĩgereire ho, nĩgetha mĩkiha ĩyo ĩkinyĩre kĩronda kĩu, kĩronda kĩhone. Ndawa icio ingĩaga kũruta wĩra ĩ, nĩ tũthiaga njĩra ĩyo ĩhingĩte tondũ he kĩhingo kĩ hau twĩtaga sphincter, anal sphincter, na kĩhingo kĩu ĩ, ũguo kĩrũmĩtie mĩkiha ĩyo ĩ, nĩ tũthiaga tũgatema kĩhingo kĩu. He ihingo igĩrĩ, he kĩmwe twĩtaga external anal sphincter na kĩngĩ twĩtaga internal anal sphincter. Tũthiaga tũkarenga kĩu gĩtagwo internal anal sphincter, kĩhingo kĩa na thĩinĩ. Tũtirengaga kĩa na nja. Twarenga kĩu kĩa na thĩinĩ, njĩra ĩyo nĩ ĩkũhingũka nĩgetha thakame ĩkinyĩre kĩronda kĩhone. Tũngĩrenga ĩyo ya na nja, external sphincter, rĩu nĩ kĩoro kĩagaga breki. Tũtirenda gwĩka ũguo. Okay. Twĩ hamwe. Twĩ hamwe nginyagia hau. Wĩna ndagĩka cigana? Ũguo nĩ kuga ndĩna ndagĩka 5. Ũguo nĩ kuga atĩrĩ, Dr. Karano, that's a good point. Ũrenda kĩoro nginya kĩmara-inĩ manene rĩ, gĩkoragwo kĩ soft soft soft, gĩũkaga gũthondekerwo gũtuĩka hard haha almost kuma. Tondũ uga mara harĩ ũndũ- manini ĩ, wĩra wĩ mara manini na wĩ mara manene na wĩ gĩtathira. Gĩtathira stomach wĩra wakĩo nĩ gũthĩa irio. Ciathĩĩka igathiĩ igatonya mara manini, mara manini magathĩa makĩria na makoya nutrients iria ciĩho. Kĩrĩa gĩatigara gĩatonya mara manene ĩ, wĩra wa mara manene ĩ, nĩ kũũmia kĩoro kĩu. Gĩtige gũtuĩka gĩtuĩku, kĩnyitanyite na kiume mwena ũrĩa ũngĩ rĩu kĩhana kĩ kĩoro. Koguo wĩra wa mara macio manini nĩ kũruta maĩ marĩa me kĩoro-inĩ kĩu. Rĩmwe mara macio manene nĩ marutaga maĩ makĩria ũrĩa magĩrĩire, rĩu hĩndĩ ĩyo ũkomĩrwo nĩ kĩoro. Na mara macio manene rĩmwe nĩ maigaga kĩoro makĩria ya ũrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ gũikara ho. Rĩu ũgatuĩka nĩ ũraikara ũtegũthiĩ kĩ kĩoro. So hau niho harĩ. So mara macio manene mangĩtuĩka nĩ mararuta wĩra ũcio makĩria nĩ hekũgĩa thĩna. Related na kĩũria kĩu ĩ, nĩ kĩndũ twĩtaga dolichocolon. Dolichocolon nĩ gĩthũngũ kĩngĩ, no nĩ kuga atĩrĩrĩ, mara maku manene nĩ maraihu gũkĩra ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo maigana. Dolichocolon Rĩu he? mekũraiha makĩria ĩ, nĩ tuga mara manene wĩra wamo nĩ gwĩka atĩa? Nĩ gũtũma kĩoro Kĩoro kĩu kĩmate. kĩũme, kĩmate. Rĩu me maraihu ĩ, nĩ gĩkũmata makĩria kĩũme, ũgatuĩka hingo ciothe nĩ kũũmĩrwo ũromĩrwo nĩ kĩ? Nĩ kĩoro. Rĩu ũcio wĩ mũrimũ ũcio ĩ, nĩ anyinyi, ũcio nĩ endaga mara macio makuhĩhio nĩgetha ahote gũthiĩ kĩ? Kĩoro ũrĩa hagĩrĩire. Na ningĩ mamenyaga by the way mũndũ ena dolichocolon? Rĩu tikĩo tũrauga ũhoro wa kĩ? Gũthuthurio. No nginya ũthuthurio. Nĩwoka nĩwoga wĩna dalili ĩno na ĩno na ĩno. Dalili ti mũrimũ. Dalili nĩ kuga atĩrĩrĩ hena mũrimũ. Rĩu nĩ tũcarie mũrimũ. Okay. Yeah. Aya, na still ĩno ĩrĩ chronic constipation rĩ, kana toro he imwe njiguire watũgwetera relative constipation na absolute constipation, na nĩ njiguire ũmũthĩ uga bata wa gwĩka atĩa, gũthuria, kana bata wa, that is, gũkorwo nĩ ũraruta rĩera. Does it mean, Dr. Karano, mũndũ agĩikara ũguo ũigue ndũraruta rĩera rĩu kana gũthuria kũu rĩ, is it a concern, nĩ gũbatara ũcarie ũrigiti? Kũngĩkorwo ndũrathiĩ kĩoro na ndũraruta rĩera ĩ, au nĩ ũkwenda ũrigiti. Nĩ hinya ũtuĩke nĩ ũrathiĩ kĩoro na ndũraruta rĩera, tondũ kĩoro kĩu no nginya kĩriuma na rĩera. No ũngĩkorwo one, ndũrathiĩ kĩoro, na kerĩ, ndũraruta rĩera ĩ, ũcio nĩ mũrimũ wa emergency. Okay? Ndũrathiĩ Ĩyo nĩyo kĩoro tugĩra na na ndũrathiĩ kĩoro na ndũraruta rĩera, hau nĩ ũkwenda ũhanyũke thibitarĩ, tondũ nĩ kuga atĩrĩ, mara macio nĩ ta gwĩkundĩka mekundĩkĩte, kana magakorwo nĩ gũkoma makomete biũ. Matiraruta wĩra. Good. Ngwĩciria tũtirĩ na ũndũ ũngĩ nginyagia hau ũguo tũrĩ no gũkwĩra nĩgetha ũhote gwĩka atĩa, gũkorwo ũgĩtwĩra kũrĩa tũngĩgũkora kana ũtũhe ũtware wakwa wa mũthia. But before then, twamũkĩre gĩthomo gitũ kiumanĩte na ũhoro igĩko chronic constipation hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Gĩthomo kĩa ũmũthĩ, andũ matihanaine, no mũndũ oro wothe kwaga gũthiĩ kĩoro maita 3 harĩ wiki ĩmwe, ũcio nĩ thĩna, thiĩ thibitarĩ. Na imwe cia itũmi iria ingĩtũma mũndũ omĩrwo nĩ kĩoro nĩ kwaga kũiganana kwa hormones kana hormonal imbalance mwĩrĩ-inĩ, ona kana kwaga kũrĩa irio ciĩna fiber, na gũkorwo na mũrimũ ta wa cukari na arthritis. Mũndũ nĩ agĩrĩire nĩ kũnyua maĩ ngirathi 8 ona kana makĩria, kũringana na wĩra ũrĩa mũndũ araruta kana matũũra marĩa aikaraga. Mbica ya mara kana colonoscopy nĩ ya bata mũno makĩria. Mũndũ oro wothe nĩ agĩrĩire nĩ kũhũragwo na mahinda kwa mahinda nĩgetha erore na emenye wega. Twacoka na Dr. Karano, tũrĩ harĩa tũngĩgũkora, ndagĩtarĩ? Ngoragwo 40 Suits, hakuhĩ na Kenyatta, ngoroba ya 7, seventh floor, 701, handũ hetagwo the surgery. Nĩguo. Rĩu gũkũ hatirĩ ũndũ ũngĩ, tondũ twarĩkia wĩra rĩ, na nĩ watwĩra maũndũ marĩa tũngĩhota kũrora nĩgetha constipation ndĩgatũkore. Rĩu buffet itũ ĩna tũ salad, ĩna mboga cia ngirini, ĩna kĩndũ gĩothe, na ĩna tũmaĩ twega. Mwĩroreri, ndũkarie, reke tũhinge tabarĩra. Ehe, uga uga. Vinio si ngwĩrire atĩa tũmaherite nĩ no point ĩrĩa ya mata ya Vinio nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũrahĩtia ũtekũmenya nĩ ũrahĩtia, rĩu nĩ aramenya. Ĩyo na ti Vinio, rĩu nĩyo nĩ Motosin ĩyo. Hey, wow, thank you so much. Mwĩroreri, ũgĩe na mahinda mega. Bye bye, God bless you.